Na nĩ twacokereria gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Mũndũ ũgwĩtwo Gaturu, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na hena ũndũ ũngĩ? Hena ũndũ. Tũgũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ. Nĩ gũthiĩ na mbere. Ĩĩ nĩ twatiga ũhoro wa arimũ, nĩ ngũmwĩra nĩkĩ ndendaga gũtuĩka tũkĩarĩkia. Ĩĩ handũ haha hangĩ tũrenda kũhutĩrĩria rĩ, nĩ handũ hegemainie na kĩndũ gĩgwĩtwo maandamano. Na maandamano rĩrĩ macokerire rĩu marekwo thikũ ithatũ harĩ kiumia, tũkĩra mwĩroreri wĩ gũkũ bũrũri-inĩ ona ũrĩa wĩ kũrĩa diaspora, tũgĩkĩmwĩra atĩ maandamano gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ maita rĩu nĩ thikũ ithatũ harĩ kiumia. Na ũndũ ũyũ tũrenda kũũhutithania na kĩndũ gĩgwĩtwo ũigithia. Na ũrakora atĩ ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo president wa Tanzania, Samia Suluhu, akĩaria kũrĩa bũrũri wa Zanzibar, na nĩ kaũndũ kararĩrĩrio mũno araugire atĩrĩrĩ atĩ mweri-inĩ wa ĩtano na wa ĩtandatũ nĩ mamũkĩrĩte aigithia aingĩ mũno makĩria mena mbeca marauga mena indo rĩu mena indo na marauga mena indo tondũ neighboring country yani mabũrũri bũrũri ũrĩa ũrigainie na Tanzania ũrĩa tũrakiuga nĩ Kenya arakiuga nĩ gwakana nĩ tũraihũrĩria nĩ Kenya no gwakana ũreka atĩa no gwakana ũrakana. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ndũhĩtĩtie na andũ nĩ matumũrĩte mawoni ngũrani mũno. Mbere ya tũthiĩte he mũgeni he mũndũ njiguire akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ma Samia nĩ aratwĩra ũguo ĩ, no mũndũ wĩna baida ndethũnũraga mũno. Ĩĩ nĩguo. Rĩu rĩ, reke twamũkĩre mawoni ma mũkenya atwĩre atĩrĩrĩ, Ona ngathĩti ya ihinda rĩu rĩngĩ tuokĩte nĩ twaugĩte tũrathiĩ makĩria ma birioni, hathara ya birioni igĩrĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa biacara citahingũrĩtwo. Kũringana nawe mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ rĩ, na harĩa ũrũgamĩire rĩ, ĩ hihi mĩrũrũngano ĩno rĩ, nĩ ĩrahutia biacara na njĩra ndikĩru? Biacara nĩ hutie kũringana na ũrĩa kũhana, na maica nĩ maritũ mũno he mũkenya. Mũkenya ithuĩ andũ a kĩrathi gĩa thĩ, ti andũ aingĩ marahota gwĩkinyĩria irio cia kũrĩa tu, ũteheretie maũndũ maya mangĩ. Ũguo rĩ, kũngĩthiĩ ũguo kũrathiĩ rĩ, ciana nĩ ikũinũka iria ciĩ cukuru, tondũ Angĩkorwo tũtirahota kwĩhe irio cia o mũthenya, ũrĩe ũnyue breakfast, ũrĩe lunch na ũrĩe supper. Ti andũ aingĩ a Kenya na nĩ njũĩ nĩ megwĩtĩkania na niĩ, ti andũ aingĩ tũrahota kũigĩrĩra irio icio metha-inĩ. Ona okorwo nĩ tũkũigĩrĩra rĩ, tũraigĩrĩra irio cia mũthemba ũmwe. Na nĩ irĩkũ icio? Mũno nĩ ngima na thũkũma. Icio nĩcio main rĩu gũkĩra kũrĩa kũngĩ. Ũrĩa wathiĩ gũcenjia rĩngĩ nĩ ũndũ wa twana kũnyiha, akagũra kamũcere. Ah, no nĩ twagĩcokeria Ngai ngatho tondũ Ngai nĩ atũririkanĩte na njĩra nene gũkagĩa na mbura, mbura ĩgaturĩra. Hau nĩho hatigarĩte tu ha mũkenya. Na kũringana na biacara rĩ, biacara andũ aingĩ na ũrĩa gwatuĩkĩte magoti megwĩkĩrwo rĩ, itonga nyingĩ rĩ, nĩ ciambĩrĩirie gwĩtigĩra mũrutĩre wa wĩra wa Kenya, na nĩkĩo ũraigua Tanzania rĩ, nĩ marawerokamu andũ arĩa marora Kenya, tondũ Kenya ta rĩu okorwo nĩ kĩganda kĩmwe kĩahingwo rĩ, ĩ andũ andũ acio mathiĩ maige Tanzania rĩ, andũ arĩa othe tũkũrutaga a kĩrathi gĩa thĩ rĩ, ĩ tũtiakĩaga wĩra? Rĩu twacoka kũ? Twacoka o community-inĩ ĩno ĩtarĩ na kĩndũ. Ũguo niĩ ingĩũria atongoria aitũ atĩrĩrĩ, magerie gwĩciria otherwise narua. Atongoria arĩa nĩ a mwahũ wa Azimio mũno mũno kiumia gĩkĩ matinakorwo makĩyumĩria maandamano-inĩ, no arũrũngani nĩ marakorirwo makĩyumĩria. Na aya nĩ arũrũngani marakĩoya nginya mweke hihi wa gũikia nginya mahiga na kũiya indo na gũthũkangia na kĩ. Kũringana nawe rĩ, wa mbere maandamano nĩ magĩrĩire andũ gũtetia thogora wa mũtũrĩre kana nĩ marahanĩka na njĩra ya thayũ kana ĩtarĩ ya thayũ kana nĩ magĩrĩire? Wa kerĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ akenya magĩrĩire nĩ gũtacũkia gũkinyia mateta mao? Maandamano kũringana na katiba rĩ, nĩ magĩrĩire gũkorwo mekuo ma thayũ, no ti wega gũthũkia kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ kana ũkandamanĩre harĩa arĩ. Rĩu rĩ, andũ arĩa mabatiĩ gũtũteithũrana rĩ, nĩ ambunge, tondũ ambunge aitũ rĩ, nĩ maregete gũthiĩ kũrora tondũ thĩna ũyũ ũngĩokire macoke mbunge moige nĩguo raia nĩ auga nĩ ahinyĩrĩrio nao ambunge aitũ macoke kuo mauge ĩhĩ maandamano ekai ĩ no nĩ mekuona njĩra A B C D no rĩu rĩ o marathiĩ kuga maandamano ti mega na mũndũ nĩ ma nĩ ahinyĩrĩirio na mũndũ ahinyĩrĩirio abatiĩ gũkaya ona ta rĩu ũngĩkinywo nĩ kĩndũ wage gũkaya mũndũ ndangiuga wĩ mũkinye no ũkinyĩtwo ũkaye rĩ mũndũ ũcio nĩ ekũigua. Mũkayo amenye he kĩndũ gĩtarathiĩ wega. Rĩu rĩ, na ithuĩ ta raia rĩ, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũigua nĩ tũrakaya. Nĩ ma rĩu mũtũrĩre nĩ ũritũhire mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mabatiĩ kũiga mũtaratara mwega, tondũ ti wega gũthĩnia mũkenya ũrĩa wĩna kĩndũ, tondũ wathĩnia mũkenya ũrĩa wĩna kĩndũ rĩ, we nawe rĩ, kĩu woya ndũngĩhota gũtungata. Ta rĩu tũngĩtharĩria mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba ya ngoroba inya rĩ, tũtharie nyũmba ĩyo rĩ, niĩ njoe mahiga merĩ nawe woe matatũ nawe oe merĩ rĩ, nyũmba ĩyo ndĩngĩrehe kĩrĩa ĩrarehaga na tũtingĩhota gwaka ĩngĩ tayo. Ũguo tũkauga atĩrĩrĩ, mũkenya ũyũ wa kĩrathi gĩa thĩ rĩ, nĩ atige gũthũkia mũkenya ũyũ wĩ haha igũrũ, tondũ mũndũ ũyũ wĩ haha igũrũ rĩ, nĩwe ũbatiĩ kũmũteithia. Na ta rĩu ona ũngĩrora itonga nyingĩ rĩ, nĩcio ikoragwo ciandĩkĩte athĩni aingĩ, na tũkoragwo tũkĩmarutĩra we wĩra, no nĩ tũkoragwo tũiguithanĩtie atĩrĩrĩ, mũico ũkahe kĩna, nawe mũico ũcio wakinya ũkahe kĩrĩa ndĩreka atĩa ndĩrenda. Rĩu nayo thirikari, tondũ nĩyo ĩtũnyitithanĩtie ithuothe rĩ, nĩ ĩikare thĩ na ĩtĩkĩre ona aya marakaya rĩ, nĩ merwo maikare thĩ maranĩrie, tondũ solution ti kumĩra bara. Solution nĩ atĩrĩrĩ, mũtũrĩre ũkũhũthĩra ha? Tondũ ta rĩu rĩ, tũtingĩrũgama haha tuge Raila arenda kũheo mũtu. Raila ti mũtu ũmumĩrĩtie bara, aca. Hau hau nĩ tũtige kwĩhĩngĩca ta wa Kenya. Ĩĩ, tũtiumĩrĩtie Raila ndaumĩrĩtio nĩ mũtu, Martha Karũa ndaumĩrĩtio nĩ mũtu. Andũ acio mabatiĩ gũkorwo magĩteithia wa Kenya, ona mĩaka ĩrĩa marutĩte wĩra nĩ mĩaka mĩingĩ. No rĩu rĩ, ona president na deputy wake matiraria ũhoro wa mũtu. Andũ acio me kĩrathi kĩngĩ. Ithuĩ andũ arĩa mararia ũhoro wa mũtu nĩ ta niĩ, tondũ ta rĩu niĩ rĩ, ndĩna twana tũingĩ. Niĩ kwĩ hĩndĩ gwakwa ndaigagĩrĩra kamũtu kamwe lunch gakarĩo ga 2 kilos, hwainĩ kangĩ. Ũreciria niĩ no thiĩ ngarũgame gatuka-inĩ ka neighbor ngũre mũtu? No thire kwa wholesale ngũre mũtu bando, tondũ bando ĩyo rĩ, nĩ ya wiki ĩno. Nĩ ya wiki ĩmwe. Tondũ ndĩna twana tũingĩ. Mbere ya tũhete mũkenya kanya ga kwaria rĩ, na gũtũhe mawoni make rĩ, no tũmĩnyitithanie na mĩario ya atongoria kanitha. He kĩama kĩretwo Kenya Conference of Catholic Bishops, nĩ makoretwo makĩaria makoria atongoria mĩehũ ĩyo makorwo makĩnyitanĩra na kwaranĩria. Ona president wa Law Society of Kenya, mũndũ ũgwĩtwo Eric Theuri, nĩ arĩtie na akauga nĩ marona nĩ wega andũ makorwo magĩikara thĩ na kũgĩa ndundu. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, reke tũhe mũkenya onake mawoni, kamweke atũhe mawoni, atwĩre kũringana nake rĩ, maandamano maya mabatiĩ gũkorwo makĩoerwo ikinya rĩrĩkũ, kana nĩ mwerekera ũrĩkũ bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra. Tũgĩcokereria rĩ, tũthiĩ na mbere ona thimũ wa gũkorwo tũrorete kũinĩkĩrĩria, no nĩ tũgũcokereria na ikereka rĩngĩ rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Ũhoro wĩgiĩ maandamano, niĩ ndĩ mũikari wa kaũntĩ ya Kiambu kana bũrũri ũyũ wa Kenya, no njuge maandamano matiũkĩte gũteithia. Niĩ ingiuga makorwo makiunanĩra njũng'wa, marĩrĩrie, nĩ tondũ ona tũngĩtũra bara, ĩyo tiyo solution. Na hatirĩ hĩndĩ kũngĩtuĩka mũtu nĩ ũkũgĩa raithi nĩ ũndũ wa kũandamana. Koguo ona twaandamana na tũtũre bara, hatirĩ hĩndĩ mũtũrĩre ũgũka thĩ. Okay, in my view, nguona ta rĩu tondũ ta ithuĩ nona ta rĩu ithuĩ twĩ wĩra-inĩ ũyũ wa industry ya mĩako ĩ, ta rĩu nĩwona mwena ũyũ twĩna indo cia mĩako, mwena ũyũ twĩna hardware, no warora rĩ, mũgũtinda rĩmwe mũikarĩte thĩ ũkarigwo karĩ atĩa kũrathiĩ because the taxes are too high. Rĩngĩ kĩndũ ũragũraga na ciringi 50 bob, ũgoka rĩngĩ supplier agoka agakũrehera kĩndũ kĩu na ciringi 90 bob. Nĩwona nawe ũgũbocwo kũhaicia bei. Rĩu rĩngĩ makona ona arĩa maratũ supplyĩra rĩ, maybe doing business in another country is better off because their taxes ciĩ thĩ. Haya, ũhoro wa maandamano namo rĩ, no twaririe na ma kingpin maya merĩ, president na Raila, no maririe maiguane, tondũ okorwo matingĩiguana rĩ, baba ndangĩgũagũa na ndaragũagũa. Ĩni nginya mũtu ũgũe, tondũ hihi wathaka na ngima we, kũigĩra ngima metha igũrũ ti kaũndũ kahũthũ. Aca, nĩ mũtu ũgũe, okorwo ti ũguo rĩ, ai mahiga nĩ maingĩ gũikia bara, tingĩgũagũa, hapana. Ĩni na baba ndakagũagũe. Ingiuga president maikare thĩ maiguithanie, tondũ nĩ tũra lose. Kenya nĩ ĩrate mbeca nyingĩ mũno, nyingĩ kwaria ma. Ona ithuĩ enyewe ahũri biacara na arĩa maraimagara tũkagaga kuona bata witũ wa gũkorwo twĩ mwana Kenya. Angĩkorwo nĩ megũthiĩ mabũrũri ma mangĩ ma na nja rĩ, tũtingĩkena. O nĩ gĩkeno kĩao rĩrĩa marathiĩ mabũrũri ma na nja, tondũ To marathiĩ gũkũria no bũrũri witũ nĩ gũcoka ũracoka na thutha na nĩ ũrate billions and billions of money na tũtingĩkena tondũ thirĩ ũcio nĩ njũĩ nĩ ithuĩ tũkarĩha na ũkarĩhio mwananchi wa kawaida. Sisi mwananchi wa kawaida nĩ ithuĩ tũraumia. Tũcokererie mũndũ ũgwĩtwo Gaturu twarĩrie maũndũ eh, kana ndereti ya mũico kũringana na ngathĩti ya mũthenya wa Tuesday rĩ ya tarĩki 18. Eh, nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩ yekĩrĩire eh, ũndũ wĩgĩmainie na mũndũ ũgwĩtwo Bishop Bishop Dea na yarĩ page-inĩ ya 12. Bishop Dea rĩ, Bishop Dea agũmĩirwo nĩ cira kana agũmĩirwo nĩ cira wa ũici wa ciana iria ciĩtagwo miracle babies mwaka wa 2002 na 2004. Niĩ ndiũĩ kũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo, ndũkarie nĩ njũĩ kũrĩa warĩ. Kũratuĩka atĩ 2002 na 2004 rĩ, nĩ marĩ na nĩũigua nĩ bishop. Nĩ bishop. Na ahunjagia kũrĩa, arĩ na ministries kũrĩa UK. Ahoyagĩra andũ, amahoera rĩ, agacoka akahoya okorwo ndũrĩ, okorwo wĩna thĩna wa kũgĩa mwana ũkahoerwo, agacoka agakũhe mwana. Koguo ona tiwe ũragĩa. Ĩĩ, agakũrutĩra nyũmba, Nĩma nĩ agakũnengera miracle mwana. baby. Nĩkĩo metagwo miracle kĩ? Miracle Babies. baby, ehe. Rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ maingĩrire gwake mũciĩ, mwena wa Mountain View, na magĩkora ciana 9. Maugaga ciana ici nĩ ciao, mena mũtumia wake ũgwĩtwo Mary, Mary Dea. No ciana, kwekwo ũthuthuria DNA rĩ, gwatuĩkire ciana igĩrĩ nocio ciake. Icio ingĩ Aya angĩ citiarĩ ti cia, ao. itiarĩ ciake. Na kwarĩ nginya na ciana cia thĩ wa mĩaka 5. Na nĩguo gwagĩtuĩkire atĩ rĩu agĩkĩnyitwo, by the way ona mwaka wa 2005, mũtumia wake mũndũ ũgwĩtwo Mary Dea nĩ ohirwo mĩaka 3 nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ ahenania atĩ hena mwana aruta Kenyatta National Hospital na ti wake. Na Nĩ ti nĩ ahenanĩtie, wake. ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja ndũhĩtĩtie tondũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩrauga athire agĩcenjia birth certificate. Ona ciana ici cirakorwo anga 9 rĩ, athiĩte agacenjia birth certificate gũkonania Mr Gilbert Dea nĩwe baba wao. Rĩu kĩũria kĩnene rĩ, nĩ cira nĩ Ĩĩ, nĩ ũteanĩirio ũteanĩirio. na kũratuĩka gũtinoneka enough evidence ya gũkorwo tũkĩmuoha. Ona nĩ wega ũmũthĩ haha twĩna mwagĩthomo nĩ egũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mbica ĩrĩkũ ĩratũcorera nĩ bishofu nĩ ahutanĩtie na kanitha na nĩ mbica ĩrĩkũ ĩracorera mũkenya gũkorwo nĩ tuonete maũndũ maingĩ anyitĩtwo namo no evidence atĩ ti njiganu. Hau hena kĩhoto kũringana nawe? Hau hatirĩ na kĩhoto tondũ maũndũ macio Kenya rĩ, nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mũno mũno kũu tũhũthagĩrwo ndungata cia Ngai. Tondũ andũ aingĩ a Kenya nĩ ahoi Ngai. Na tondũ nĩ ahoi Ngai rĩ, mbĩa rĩ, ũngĩmĩigĩra mũtego wĩ mũtheri ndĩngĩnyita kĩndũ. No no nginya wethe kanyama kana kĩrĩa mbĩa ĩrĩaga nĩgetha ũhote kũnyita mbĩa ĩrĩkũ? Ĩyo. Rĩu rĩ, mũkenya wothe andũ aingĩ all tribes a Kenya aingĩ ao niĩ ona no njuge 90% nĩ ahoi a Ngai. Ũguo andũ aya nĩ methaga Ngai na njĩra nditũ mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa maretha Ngai rĩ, nao andũ arĩa aganu rĩ, maga take opportunity, makahũthĩrwo nĩ mabũrũri ma na nja, nĩgetha mahote kũhũthĩra mũkenya kana kũmũtunya kĩrĩa enakĩo gĩkahũthĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ithuĩ ahunjia rĩ, nĩ tũbatiĩ kũrorwo na mĩena yothe, tũtige kuona thirikari tu, ona ahunjia onao nĩ merore, tondũ angĩkorwo ũrahũthĩrwo nĩ andũ a na nja ũmenderie ciana rĩ, ũkahũthĩrwo nĩ andũ a na nja kĩrĩa acirika aku mahũthĩrwo rĩ, ĩ ndũkuona handũ hau hatirĩ na hatirĩ na njĩra njega. Ũguo rĩ, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ũhunjia wa Kenya nĩ ũndũ wa mathĩna, nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene, tondũ ahunjia aingĩ a Kenya ma sponsor gwo nĩ mabũrũri mau ma na nja. Na mabũrũri maya ma na nja rĩ, kĩrĩa magĩte kwao rĩ, aya a Kenya mũndũ nĩ erutagĩra akahota kũmeka atĩa? Tondũ ciana icio rĩ, ta rĩu tũngĩrora gũkũ rĩ, in fact mũndũ ũmwe angĩkua haha rĩ, itũra igima nĩ tũkoragwo tũĩ mũndũ nĩ ekire atĩa? Nĩ akuire. No rĩu ũngĩka maũndũ ta marĩa me Shakahola rĩ, nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, haha hena kĩndũ kĩhithe. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, gũtingĩkua mũndũ wa mbere wa kerĩ andũ makinyage 100, atĩ thirikari ndĩramenya, andũ a itũra matiramenya, mũndũ wothe ndaramenya atĩ ithuothe tũtuĩkĩte stranded, gũtirĩ mũndũ ũĩ atĩ Shakahola andũ nĩ marakuaga. No rĩu marathikũrio tũkerwo nĩ mathikũrio mĩĩrĩ ĩigana ũna na ĩrĩa ĩngĩ ĩigana ũna, o through kanitha. Ũguo reke tuge mũingĩ nĩ ũroerwo Advantage. Advantage. Ĩĩ, Nĩ ũndũ tondũ nĩ wĩgĩmainie. ahoi Ngai rĩ, rĩu maranyitwo na ũhoi ũcio, nĩguo tũranyitwo naguo, tũkahenererio haha he Ngai, we rĩu ũrũmĩrĩire Ngai rĩ, okorwo nĩ higo ĩkwendagwo rĩ, ĩkarutwo. Nĩ twahota kweheria kĩrĩra kĩogomu, nĩ twahota kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa mabatiĩ. Gĩkũyũ nĩ ngwĩrire kiugaga atĩrĩrĩ, ĩngĩthua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki. Ũguo rĩ, atongoria a kanitha rĩ, nĩo magararĩte watho nĩgetha magatemera mũingĩ kĩ gacĩra. Rĩu mũingĩ ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ta rĩu thaa ici ona ũngĩũka wĩtanĩre mũtu haha rĩ, andũ mekũiyũra haha. To mena thĩ mena thĩna. Andũ aya ahoyanĩri rĩ, marahoyanĩra makauga nĩ megũkũhonia. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ arauma o handũ hothe, ona no ume Western, no ume Northern Kenya, no ume South, kĩrĩa na kũrĩa South, any corner, agĩetha ũhonio tondũ ena thĩna wa gwĩka atĩa? Wa kũrwara. Kumbe nawe nĩ ũrona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arwarĩte malaria no higo yake ti ndwaru na he mũndũ ũngĩ ũrabatara. Ini rĩake ti irwaru na he mũndũ ũngĩ ũrabatara. Mũndũ agĩthiĩ thieta rĩ, ndarĩaga, ũguo no nginya arekwo irio iria ci nda ciĩke atĩa? Ciume. Ũguo niĩ ndarora ũhoro wa na kũrĩa Shakahola rĩ, ngona andũ acio rĩ, kũringana na ĩka iria ireragwo ĩka 800 rĩ, mũndũ ũcio angĩambĩrĩria kũ move kuma haha rĩ, agĩthiĩ ĩka ithano ithathatũ rĩ, mũndũ ũcio ĩ ndakĩhũtire biũ. Ũguo mũndũ ũcio ona angĩtwarwo theatre akĩrĩ sawa. Rĩu rĩ, ngona harĩa rĩ, ona tũkĩragwo nĩ mahoya rĩ, nĩ mararega maho Mahoya. Mahoya. Tingĩgĩtuĩka atĩrĩrĩ, ũrahoera andũ othe magĩkuaga, na we Wĩ muoyo. Nĩ kũrĩa ũrarĩa. Ũkanjĩra niĩ ndige kũrĩa, we ũrĩe. Yes. Aha, yes, na no wega mũndũ ũgwĩtwo Wandĩge. Nĩ ũndũ wa nginya mathaa ũguo mathiĩte rĩ, nĩ wega tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩra na tũkorwo tũgĩkũhe kanya ũkorwo ũkiugĩra mwĩroreri wa Ithaga TV ũhoro, ũgĩkĩmwĩraga tũmaũndũ twaku tũigana ũna na ũkĩgeithanie arĩa arĩa ũkĩenda gũkĩgeithia tũkĩrĩkĩrĩrie. Ndĩrenda gũcokeria Ithaga TV ngatho nĩ ũndũ wa gũka kwĩyoera riboti yao yo nyene ĩrĩa ĩna mũraiya wa kawaida, tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩrenda, ndirenda gũtuĩka MP, ndirenda atĩ nĩ ngũhũra ngavana wa Kiambu, ndirenda gũtuĩka ngavana, niĩ ndĩ mũraiya tu wa kawaida. No nĩ atĩrĩrĩ, atongoria nĩ metĩkĩre metĩkĩre kũnyitana na mecirie ũhoro wa Kenya as a country na aikari ayo. Nĩ tondũ ciana citũ rĩ, cingĩikara wega Kenya rĩ, matingĩtinda magĩthiĩ Saudi makoragĩrwo kuo kana kũrĩa kũngĩ mathiaga tũkaigua maũndũ mangĩ. No ngeithie mũndũ wĩtagwo Mũngai, ũrĩa ũkoragwo ndũnyũ ĩno ya Matangi, no ngeithie baba wa Njeri Ngũgĩ, nĩwe chairman wa ndũnyũ ĩyo yothe, andũ acio no ndĩmageithie, na ngĩgeithie macambĩki makwa, ngwĩrire ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani nĩ nyinaga, na nĩ ndutĩte CD. Ũguo nĩ ngĩthiaga mĩcemanio ya aini MCSK na kũrĩa kũngĩ, na nĩ ndakena nĩ tondũ wanyu gũkorwo magĩtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkiuge atĩrĩrĩ, mũtigatigithĩrie ũguo mũreka, ĩtĩkĩrai kũingĩra thĩiniĩ, nĩgetha mũmenye ruo rũrĩa rwĩna wa Kenya, na ng'aragu ĩrĩa twĩnayo, na nĩgetha twarĩrie atongoria aitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja wa Ndege nĩ angenia mũno kũhĩmbĩria ũrũmwe. Nĩ auga mũndũ wĩ Turukana, ndirĩ ndaigua mũndũ ũrauga ũguo, nĩ mwana wakwa ũrahũta kuo. Ona niĩ nĩ nyendete ũrũmwe. Rĩu ũrĩa tũgwĩka Wanja rĩ, nĩ gũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria nĩguo tondũ tũkĩrĩ ciana njathĩki nĩguo maũndũ magĩrĩre. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri na ndendaga gũtuĩka astronomist. Astronomist nĩ kuga andũ a diaspora nĩ njũĩ gĩthũngũ kĩu nĩ marakĩnyita. Rĩmwe rĩega no na nĩ ngatuĩka nĩ ngathiĩ kwa mweri. Right, Wanja niĩ nĩ ndacokia ngatho reke tũinĩkĩrĩrie. Ndendaga gũtuĩka astronomist na no ngatuĩka. Ndona wega tondũ rĩrĩa ũkomete rĩ, rĩrĩa warota nĩ ũthiaga kwa mweri nĩ njũĩ. Kĩroto gĩtingĩũka ũtakomete nĩkĩo gĩtagwo dream. Oh, nĩguo ũrauga? Ĩni. Oh. Hĩ. Haya, mũrĩro wa Ithaka TV, ngũririkania atĩ tabarĩra ĩno ya bũrũri handũ wa rũma na Ithaka TV tumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, na tũrĩ gũkũ kaunti ya Kiambu. By the way, kũringana na ũguo ndacorora ndona gũkũ gũkunderete gũkundera, na nĩkĩo AMG Realtors maragĩkũrehera mĩgũnda itiganĩte kuma icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, ta kũrĩa Nakuru, kũrĩ na mĩgũnda, kwĩna Vantage Gardens, kwĩna Woodlands Park, kwĩna Bahati Greenlands na kũngĩ. Ona wathiĩ kũrĩa Nanyuki gũkĩrĩ na mĩgũnda ĩrĩ kuo na icigo ingĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũgũtũma harĩa Facebook, website-inĩ o ũndũ ũmwe na website ya AMG Realtors, ũkorwo ũkĩmaceka na namba yao nĩyo ĩno haha ũguo, 0796 888 555, ũkorwo ũkĩgwatĩra haku ũngĩta haku, na kũrĩ na ofa nyingĩ mũno makĩria. We aranĩria hamwe nao makwĩre ofa iria menacio, nĩ amu ũtugi na ũtana ũrĩa ũrĩ AMG Realtors ndũngĩũringithania na kũndũ kũngĩ. Ũma na waragania ũrĩa ũrĩ AMG Realtors ndũngĩũringithania na kũndũ kũngĩ. Niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui. Tũbuate nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, Ithaga TV, o nginyagia mũthenya ũngĩ. Bye bye.